nĩ mathiko ma Grace Nyawĩra itũũra-inĩ rĩa mũtwe wa thĩ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, na akĩheo gĩtĩo gĩake kĩa mũico araririkanwo ta mũndũ ũraikaranagia wega na andũ arĩa maramũĩ hamwe na andũ a nyũmba yake. Raitũ reke njuge o rĩngĩ nĩtũgĩũkire na nĩtũgoka kũrĩranĩria na inyuĩ ũrĩa Jesũ athire erwo Lazaro mũratawe nĩetĩtwo, na twĩhoke Mwathani. No njũrie mũndũ ũgwĩtwo Manyuĩra na ciana ona mũciĩ ũyũ mwĩhoke Mwathani tondũ nowe ũĩ ũhoro wa ũmũthĩ na rũciũ noke. Seneta wa Nyeri Ephraim Maina akiuga atĩ andũ aingĩ marahotwo nĩ mũrimũ wa cancer nĩ ũndũ waguo kwaga kũmenyeka na ihenya nginyagia ũgatuĩka wa kũhinyĩrĩria mũrwaru. Harĩ andũ arĩa mauma mathiko-inĩ macio ona ithuĩ tũrĩ atongoria, thĩna ũrĩa mũnene wĩna andũ bũrũri-inĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ atĩ tũrate andũ aingĩ mũno na mũrimũ wa cancer, na mũrimũ wa cancer ũngĩnyitwo o gatene no ũhote gũtangĩrwo na mũndũ akinya gũtangĩrwo. Akĩũria thirikari gwĩkĩrĩra mĩbango ya gũteithia ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga thirikari nĩ ĩragathĩka mĩbango ya gũteithia haro-inĩ ya mũrimũ ũyũ na kũgũithia thogora wa ũrigitani. Na no nyende kuga kahinda nĩ gakinyu tondũ no kũhĩtũra andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mũrimũ wa cancer ona gũkĩra COVID, no matiraripotwo to mũndũ wa cancer rĩ ndakoragwo akĩmenyeka ũrĩa arathiĩ, athiaga akahinyĩrĩrĩka. Rĩu koguo no nyende kuga nĩ ũndũ ũkwenda wĩikio maitho ona mbere ya maũndũ marĩa mangĩ. Ikoragwo gũkũ Kenya ũmũthĩ mũndũ angĩgĩa na growth thĩinĩ wa kĩongo, rĩu nĩ kĩongo gĩothe kĩhũragwo radiation, no macini ya rĩu tũrarehe rĩu nĩ macini irĩmũrĩkaga o harĩa mũrimũ ũrĩ nĩgetha tũkahota gũteithia na njĩra ĩyo. Wa kerĩ na bata mũno makĩria mũno nĩ kũmenya mũrimũ ũyũ wĩ mwĩrĩ-inĩ ũtanathiĩ mũno mwĩrĩ-inĩ, ũtana spread mũno, na kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩngĩtũma tũhote kũhonokia andũ aitũ. Kagwe orĩtie arĩmi manyihanyihie ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria ingĩikia andũ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ rĩrĩa ciarera njũĩ-inĩ. Na ndawa cia kahũa imwe tũhũthagĩra ti njega, koguo no mwaka twĩcirie ũhoro ũcio. Akorwo nĩ bataraitha iria tũratũmĩra no mwaka tũmenye nĩ bataraitha cia mũthemba ũrĩkũ tũratũmĩra. Akorwo nĩ kũrĩa rũĩ-inĩ andũ kũhanda mĩtĩ, na haha no mwaka nyongerere mũno atĩ kũrĩa rũĩ-inĩ no mwaka tũhande mĩtĩ na tũhande nyeki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.